Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa wa bata. Na rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbura, arĩmi nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio na gũkorwo makĩũrio na kĩo mekĩrĩre ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩhotaga gwĩtiria riũa ona ĩgakorwo ĩkĩrehe ũboco mũhuko-inĩ wao. Gakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩa mwanya nĩ atĩ nĩ ũhotete kũnyitanĩra na ithuĩ TV yaku njerũ ya Kameme TV. Njĩtagwo Mũciiri FM Mũrĩmi Digital, nayo ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũrakwĩrire tũrĩ kũrehagĩra njĩra njerũ na njagĩrĩru cia ũrĩmi wa kĩrĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra. Ngona ageni akwa nĩ makinyĩte studio tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrĩme mũmera wa canola na tũkorwo tũgĩthondeka maguta. No tũtanamanyita ũgeni nĩ ngwenda wĩrorere riboti ĩ haha na tũgĩcokereria tũmenye maingĩ ma ũrĩmi wa canola. Kũrĩ andũ meciragia kũrĩa maguta nĩ ũru, no maguta marĩa magĩrĩru nĩ mateithagia mwĩrĩ kũgĩa na hinya, kuongerera rugarĩ na kũgitĩra mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ. Ũmũthĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi tũcerete kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa tũkũrongoreria ũrĩmi na ũthondeki wa canola oil, maguta marĩa makoretwo mamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ gũkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maguta marĩa mega mwĩrĩ-inĩ, omega 3 na 6 o hamwe na vitamin A na vitamin K. Ndachucie kũrĩma canola thutha wa kuona thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ na mĩmera ĩngĩ ĩraruta maguta ma kũigana thĩinĩ wa matuka, na maguta marĩa andũ marahũthĩra thĩinĩ wa Kenya nĩ maguta marĩa matarĩ magĩrĩru. Ngĩona nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩnengera andũ maguta ma magĩrĩru tondũ tũrĩ anini macio nĩmo maguta marĩa twarĩaga makiuma Canada. Maguta ma canola magĩteithia mwĩrĩ. Mũmera wa canola nĩ ũteithagia mũgũnda na njĩra ingĩ nyingĩ makĩria. Mũrita wa canola nĩ ũhotaga kũingĩra mũno tĩri-inĩ kũrĩa ũteithagĩrĩria maĩ na rĩera kũhĩtũka na ũhũthũ, ũguo kũhotithia tĩri kũiga maĩ ihinda inene ona mbura ĩngĩnyiha. Ũũ nĩ ũkoragwo ũkĩhotithia mĩmera mĩingĩ gũkũra wega makĩria. Ngakũnyita ũgeni tũrĩme na tũthondeke maguta ma canola na mũno makĩria tũmenye ũrĩa mĩgũnda itũ ĩngĩhota kuongerera maciaro o hamwe na kũhũrana na ria, mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũnyariraga mũrĩmi kumana na ũrĩmi wa canola. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthee canola. Yes sir. Magagwĩta canola nĩkĩ hihi tũtanamenya mũtaaramu witũ? Marĩtwa njĩtagwo David Kimondo na mũrĩmi wa canola, na kaingĩ njĩtagwo canola tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩra andũ meherere maguta marĩa moru na mahote kũrĩa maguta marĩa mega, na ngĩtuĩka ndĩ litmus test ya andũ atĩ ona harĩa ndĩrathiĩ njĩraga mũndũ ta mborore thura yakwa wone niĩ kana hana tũthuri tũu tũngĩ tũrĩ icagi-inĩ, mũndũ akarora akona kũrĩa ndĩrona werĩ mĩaka nĩ mũreganĩte nayo. Na twĩ na mũtaaramu wa ũrĩmi, ta reke tũkũmenye marĩtwa na ũtwĩre canola nĩ ndũ? Nĩ ngatho, njĩtagwo Peter Karanja na ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, nĩo twĩtaga na gĩthũngũ agronomist. Tũgĩũka mwena wa canola, canola nĩ mũmera wa mũthemba wa thũkũma, nĩyo twĩtaga family ya brassicas o ũndũ ũmwe na indo ta mboga. Na rĩu mũmera ũyũ nĩ ũtũmagĩrwo na njĩra nyingĩ, no njĩra ĩrĩa ya bata mũno nĩ kũruta maguta, maguta macio mega. Maguta maya mũthuri ti canola aratũtarĩria atĩ kaĩ maguta maya makoragwo na ũteithio ũrĩkũ he mwĩrĩ hihi maya ũrakumia gĩthemba gĩkĩ? Wa mbere harĩ maguta mothe thĩinĩ wa thĩ rĩ, no mo maguta marĩa marĩ ga cholesterol kanini mũno, na 93% ya maguta macio rĩ nĩ indo iria njega, that is omega 3, omega 6, omega 9. Ona ingĩkũhe breakthrough yamo no ngũre omega 11 ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ 11%, omega 6 21 na omega 9 61. Ũngĩrora mũmera ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩna content ta ĩyo ya kĩ, tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ tũbataraga omega 3 and omega 6 and omega 9 still nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra mĩrimũ na kuongerera hakiri citũ na gwĩkĩra immunity thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Nĩkĩo ũrurĩte gĩthemba gĩkĩ. Exactly. Mũthuri ti Karanja, ta tũtarĩrie hihi nĩgetha hote gũkorwo ndĩ mũrĩmi wa canola nĩkĩ ndĩrabatara na nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩthingata nĩgetha mũmera wakwa ũkorwo ũkĩgacĩra? Nĩguo mũmera waku wagĩre nĩ ũbataire ũkorwo ũthondekeire handũ hega harĩa ũkũhanda, nĩyo twĩtaga seed bed, na nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo na mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ na mbegũ ĩno ngũruta kũ na mũgũnda ũyũ nĩ kũ? Mũgũnda no ũtũmĩrwo mũgũnda wothe nginya kũrĩa kũrĩ mbura nini, mũmera ũcio nĩ wagagĩra. Na ningĩ no Nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo wĩna bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire, na kuma hau ũkorwo na mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire, and wathingata maũndũ macio nĩ ũkorwo na mũmera ũrĩa wagĩrĩire wa canola. Ũguo nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩthingata ũharĩrĩria wakwa wa mũgũnda, kana mũgũnda ũyũ ngwĩka atĩa nĩgetha ũkorwo ngĩthiĩ kũhanda wega? Haya, canola ndĩendaga handũ harĩa twĩtaga fine, handũ harĩa ndũgakorwo mũgũnda waku wĩna mabũru. Na rĩu hena njĩra igĩrĩ, no ũkorwo ũtigĩte mũgũnda waku ũtakũũcimba, kana wacimba wĩkĩre harũ harũ ta igĩrĩ ũguo nĩgetha ũkorwo ũrĩ fine. No ingĩra mũrĩmi atige mũgũnda atagũcimba, mũgũnda atakũrĩma, akahũra ndawa. Akahũra Rĩu ndawa. Oka kũhanda no kũhanda tu. Na ahanda mũmera ũyũ akũũtungata atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩona maciaro ta marĩa mũthuri ti Kanora aratũtarĩria ũhoro wamo? Wa mbere, mbegũ ĩyo ya canola nĩ mbegũ nini mũno, ũguo ndĩendaga gũikio tĩri-inĩ thĩiniĩ, ndĩendaga gũikio tĩri-inĩ mũno. Ũguo ũrenda ũkorwo ũkĩhanda kĩndũ ta nuthu inji, mũhandĩre-inĩ waku ũrenda ũkorwo ta nuthu inji, na wĩkĩre fertilizer, no wĩkĩre fertilizer ta ya DAP about kilo 35 harĩ ĩka, mũmera waku nĩ ũkwagĩra kumania na hau. Na mũthuri ti Kanora, nĩ ũkoretwo ũrĩmi-inĩ wa kanora mĩaka mĩingĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo we ũgĩka marĩa makoragwo magĩkũgacĩrithia harĩa ũrĩmi-inĩ waku? Kĩndũ kĩa mbere nĩ mwaka wa mbere wĩcirie mbegũ ĩkuma kũ, na hau nĩho twahotire kũnyitana na andũ aya, tondũ ndũngĩhota kwĩhũnia na mbegũ, tondũ kiro ta ithatũ cia mbegũ nĩ kiro ta inya nĩcio irutaga maguta rita ĩmwe mbegũ ĩrĩa njega nginya kiro 5. Now nĩ wathondeka maguta, nĩ ũkũmataga kũmendia, ti kĩndũ kĩũĩkaine, nĩ kĩndũ ũrageria kwĩra andũ please ũkai muoe indo ici kĩ indo ici njega. Ona rĩa mbere ndambire kũhe andũ tũhũ maregage, maregete kũmenya kũhũthĩra maguta maya. Yes. No tũtanakinya he maguta, no nyende kũmenya mbegũ ĩno, mũmera ũyũ nĩ twaũtungata ũrĩa wagĩrĩire na mũmera witũ nĩ wakũra, hihi ũteithio harĩ mũgũnda kana nĩ ũrĩkũ ũcio ũkoretwo ũkĩnjĩra? Canola nĩ ĩteithagia na nĩkĩo ĩtũmagĩrwo kaingĩ ta mũmera wa kũgarũrĩra ũrĩmi-inĩ wa ngano. Okorwo kĩmera gĩkĩ wahandĩte ngano, kĩmera kĩu kĩngĩ no ũhande canola. Na gĩtũmi kĩa ũhande canola, wa mbere nĩ ũkũ break cycle ya mĩrimũ Atĩa? Na ici twĩtaga pests. Gĩtũmi mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩagwo nĩ canola tiyo ĩgĩagwo nĩ ngano. Ũguo ũngĩthingatania kũhanda ngano, kũhanda ngano, kũhanda ngano, nĩ ũrĩkinya handũ ũkorwo na mĩrimũ ĩrahota ngano yaku. Ũguo hau gatagatĩ-inĩ ũrabatara kĩmera kĩmwe ũgaikia canola, tondũ kumania na hau nĩwona nĩ ũkũhota kũnina mĩrimũ ĩrĩa kĩrĩa kĩrĩa indo icio ithondekaga mũrimũ, kana icio twĩtaga microorganisms, itikũhota kũ affect canola yaku, ũguo cigakua kana ũgaci break. Wona? Ũguo nĩ ĩteithagia. Njĩra ya kerĩ nĩ ĩteithagia gũthondeka tĩri nĩ ũndũ wa mũrito ũrĩa tũreta taproot, nĩ ũndũ wa kũhota kũ break ĩno twĩtaga hard pan thĩinĩ wa mũgũnda, na rĩu ĩka improve tĩri waku. Ũguo o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgarũrĩra mĩmera, nĩyo ĩtagwo crop rotation, atĩ kĩmera gĩkĩ ũkahanda ngano, kĩmera kĩu kĩngĩ ũkahanda kanora, noguo ũgũkorwo na mũgũnda waku wĩna umithio. Wa mbere mũgũnda waku nĩ ũkorwo na umithio, na wa kerĩ nĩ ũkũhota gũkorwo mũgũnda waku wĩ mũtheru, tondũ ona ndawa iria itũmagĩrwo ũrĩmi-inĩ wa kanora ticio itũmagĩrwo ũrĩmi-inĩ wa Na ngano. nĩkĩo rĩrĩa twĩrĩga gũcera kwa mũthuri ti Kanora, twakorire mũgũnda wake nĩ ta ũthambĩtio, nĩ ta ũthambagia, ndũrĩ ria rĩroneka. Exactly. Na ngĩona ona wĩna njũkĩ kũrĩa, njũkĩ nacio ciũkagĩra ha? No ngwĩre rĩrĩa wĩna kanora rĩ, kanora nĩwona nĩ kĩndũ ta humble, na njũkĩ nĩ ciendete mũmera wothe humble, na nĩkĩo wathiĩ rĩrĩa wakora mahũa-inĩ, ona no ũremwo nĩ kũingĩra mũgũnda ũcio hĩndĩ ya flowering, nĩ njũkĩ irĩkũ irĩ kĩ irĩ kuo. Tu ũkĩ ũrĩa ũthondekagwo nĩ kanora nĩ ũrĩ goro mũno, tondũ nĩ mwega makĩria, na most umaga India. Tondũ No nyende tutanakinya harĩa he njũkĩ, tutanakinya he ũkĩ, tondũ ndaigua hau nĩ ta twarũga. Kanora itũ yakũra rĩ, hihi ngũmenya atĩa nĩ yakũra na ngwĩka atĩa nĩgetha hote kũmĩruta mũgũnda? Kanora nĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia kũringana na ũrĩa ĩrakũra. Na rĩu ũmenyaga nĩ yakũra yekĩra mbegũ, mbegũ icio igatuĩka ikomĩrĩria, kuma hau ũkarora ũrĩa ĩracenjia rangi, o ũkĩroraga ũrĩa ĩrathiĩ yũmĩte. Nĩ tũtestaga kĩndũ gĩtagwo moisture. Rĩu yakinyia moisture ya 10%, hau nĩho ũmenyaga kanora yaku nĩ ready kũgetha. Na ngũmĩgetha atĩa hihi bwana Kanora, kana ngũthiĩ ngĩkonyaga mbegũ ĩmwe ĩmwe, kana gũgũthiĩ atĩa? Aca, kanora kaingĩ nĩ hotaga kwĩra andũ akorwo ũrarĩma quarter ĩka tigana nayo, yendaga large scale. Mũndũ arĩma kuma ĩka 1, ĩka 2, ĩka 3, tondũ kũu nĩ kũhota gwĩtia combine harvester na ũgekaga kũgethera. Kĩgethi kĩrĩa nyonaga gĩkĩingĩra kĩrĩa kĩgethaga ngano kĩrutagwo mũkanda wa blower peke yake, gĩgathiĩ kĩgethete, gĩkagetha. Gĩkagetha. Aya, mbegũ itũ nĩ twamĩgetha na no nyende tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ kana gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũkorwo tũgĩthondeka maguta. Mbegũ itũ yakorwo ĩna moisture njega, moisture ya 10 to 11 nĩyo yumaga maguta. Ndĩrĩ ũndũ ũngĩ, mbegũ yarĩkia kũhuo na yakorwo ĩrĩ theru, tũthondekaga maguta metagwo cold press. Nĩ kuonania gũtirĩ handũ mahĩtũkĩire ũrugarĩ-inĩ kana ndawa-inĩ kana chemical-inĩ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, no macini twĩkĩraga twarĩkia gwĩkĩra mbegũ macini-inĩ maguta makeruta, tondũ thĩinĩ wa mbegũ ĩkoragwo na 48% yayo nĩ maguta matheri. Atĩ gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa mbegũ ĩrĩa nĩ maguta, nĩ maguta. Na nĩmo maguta maya tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩmo macio. Na mũtaaramu witũ hihi no nyende hihi ũtĩtĩrithie bata wa maguta maya tũmahũthĩre nĩ kĩ? Wa mbere maguta maya marathondekerwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ, hau nĩho tugaga buy Kenyan, grow Kenyan. Wa kerĩ maguta macio mena ũguni thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi marenda kũrora ũgima wao wa mwĩrĩ, kũnyihia cholesterol, maguta macio nĩ na ũteithio mũingĩ. Na maguta maya bado no matũmĩrwo na njĩra ĩngĩ, no mathiĩ micro processing nginya makoneka maguta ma kwĩhaka. Na he mũrĩmi wĩ harĩa rĩu aratwĩrorera ndagĩka ĩno, arauga gwitũ nĩ kwaraga mũno, gwitũ ona mbura ĩrĩga gũkaura o kĩmera kĩu kĩngĩ, ona tũkĩrora ona kĩmera gĩkĩ mbura ndĩroneka ta ĩraura wega, hihi ũngĩmũtara atĩa? Ingĩra mũrĩmi ũcio, ndigwĩciria kũrĩ kũndũ kwaraga gũkĩra Laikipia, na Laikipia canola nĩ ĩkũraga. Mũrĩmi ũcio arenda agarũrĩre njĩra yake ya ũrĩmi, atũmĩre ĩrĩa twĩtaga conservation agriculture, kilimo hifadhi, na nĩ agũteithĩka. Na ngacokia ngatho na nguona atĩ mahinda ma gũkorwo na ithuĩ tũkĩhũmũka, wanjĩra nĩ tũgũkunda tũmaguta twa canola. Nĩ tũgũkunda tũmaguta twa canola, ũguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũrĩmi ũyũ hihi ahotaga kũruta maguta make mũgũnda atĩa, akamathiĩ harĩa akamathondeka na magagũkinyĩra atĩa. No nyende nawe ũnjũrie mũthenya wa ũmũthĩ, ũnjĩre hihi kwanyu rĩ, rĩrĩa kwarĩte ũrĩmaga kĩ? Hihi nĩkĩ nĩ mũmera ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩrĩma ũgakũrehera umithio harĩa? Tũtũmĩre namba ya, tũtũmĩre SMS, namba itũ nĩ 21182. Facebook nĩ Kameme TV na Twitter nakuo twĩkuo tondũ nĩ ũgũtuona na hashtag kayũ ka mũrĩmi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tondũ mũrĩmi witũ na mũtaaramu arĩ o haha nĩgetha atũmenyithie maingĩ ũrĩmi wa canola. Ndũgacenjie mĩtambo. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera. Ngona kĩũria gĩaku nĩ ũrathiĩ na mbere na gũgĩtũma, na he kĩũria ndĩrona kĩrauma kwĩ Mũhoti e Caka. Caka nĩ itũra rĩrĩa rĩa Kĩeni. Mũhoti arauga nĩ atũmĩraga maguta ma canola, no ende kũmenya ũigĩrĩrĩku wa ũtheru wa maguta maya. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩngĩkorwo gĩgĩũka kũrĩ we. Maguta ma canola hĩndĩ ĩrĩa marekwo processing nĩ mahĩtũkagĩrio quality standards iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari, na ũguo hygiene ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ ĩtũmagĩrwo, na ũguo ndabatiĩ gũkorwo arĩ na thĩna. Nĩ maguta marakorwo mena stamp ya KEBS kana hihi maguta maya? Yes, mbere mbere ndĩkũrĩkia gũthondeka maguta, ndũngĩhota kuoya indo cia kũrĩa ũtwarĩre andũ oro ũguo, tondũ onawe ndũĩ nĩ ha kĩndũ kĩu kiumire mũgũnda ũcio kĩhana atĩa. Ũndũ wa mbere twambaga gũtwara gwa Kenya Bureau of Standards. Mangĩkorwo mena mahĩtia nĩ matwĩraga kana magacokia maguta macio, magatwĩra hihi maguta macio mũico ndiuma njega, tũkamenya mbegũ ĩno no mũhaka twambe tũmithie, kana magatwĩra maguta macio nĩ mahĩtũka, magatũhe mũhũri rĩu wĩna na megũkũhe mũhũri rĩ, ũkoragwo ũkĩ maguta marĩa ũkoragwo ũkĩmabanga hihi mĩkebe-inĩ kana ũmabangaga atĩa nĩgetha mahote gũkinyĩra mũgũri kũrĩa nduka-inĩ? Maguta macio warĩkia kũhĩtũkĩrio rĩ, no mũhaka maintain standard ĩyo yaku theru. Warĩkia kũruta maguta, mbere nĩ maguta makoragwo mena gĩko, mambaga kũigwo matangi nĩgetha gĩko gĩthiĩ na thĩ, ũgacoka ũkamaruta hau, ũkamatwara filter-inĩ, ũkeheria filter ya mbere, ũkeheria gĩko gĩothe, ũgacoka ũgathiĩ filter ya kerĩ, ũgacoka ũkamaikia matangi-inĩ me matheru, rĩu ũkarutaga maguta matheru matangi-inĩ. Marauma me maguta matheru. Rĩu me matheru. Maguta ma kũhũthĩrwo. Na he Wanjirũ aroria maguta maya nĩ manungaga mũno, hihi mũtaaramu ũkũmwĩra atĩa? Wanjirũ arauga ena Ikuru. Wa mbere no ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, Kĩrĩa gĩothe kĩrĩ cama rĩ, nĩkĩo kĩũragaga ndũgũ. Maguta macio tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kana chemical twĩkĩraga, ĩyo nĩyo nĩguo mũrukĩ wamo, nĩ atige kũrora mũrukĩ, arore afya yake. Yeah. Ona maguta marĩa mangĩ twakĩhũthĩraga tũkĩrerwo he maguta makorwo me ma thamaki na matiakĩrĩ manungi wega mũno, na nĩ maguta mangĩkorwo na ũteithio mũnene. Ngwĩciria anga o ũguo ũrakiuga o mũrukĩ tũtigane naguo. Ĩĩ, tondũ tũngĩhĩtia kuongerera kĩndũ kĩngĩ twathũkia maguta macio, na twathũkia maguta macio rĩ, twathũkia nginya mĩĩrĩ ya andũ. Ĩ hihi namo maguta maya twathondeka magũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha rĩrĩa mauma mũgũnda-inĩ waku na manginyĩre nduka-inĩ na ngĩmahũthĩra magũkorwo makĩikara ihinda rĩigana atĩa matanathũka? Maguta macio angĩiga thĩinĩ wa area ĩtarĩ na ũtheri, ya handũ hatarĩ na ũtheri, magĩrĩirwo nĩ gũikara mĩaka 2 angĩkorwo nĩ amaigĩte wega matarĩ mathũka kana gũcenjia. On the other hand, no nyende kuongerera ũndũ ũmwe harĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ smoke point. Smoke point kaingĩ no nĩ iguaga andũ mahũthĩra maguta ma transformer kũruga chips, tondũ nĩ maikaraga kahinda kanene, no ũmenye makoragwo makĩrĩa indo kĩ njũru. Maguta maya no ũhote kũhũthĩra ũrĩ na boiling point gwĩka kĩndũ twĩtaga deep fry for 8 good days, kĩrĩa ũraruga gĩtarĩ gĩathũka, kana mo macenjie kana mathũke. Ũguo nĩ maguta mega biũ. Exactly. Na no nyende kũigua kuma kwĩ mũtaaramu witũ, tondũ rĩrĩa twĩrĩga gũcera kwa mũthuri ti Kanora, twakorire ena ng'ombe akĩnjĩra atĩ irĩagwo kanora, kana harathianga atĩa hau? Thutha wa kũruta maguta thĩinĩ wa mbegũ ya kanora, kĩrĩa gĩtigaraga gĩtiteagwo, nĩkĩo twĩtaga seed cake. Na seed cake ĩyo ĩkoragwo ĩna protein ĩrĩ igũrũ, na nĩ ĩtũmagĩrwo gũthondeka irio ta cia ng'ombe, irio ta cia ngũkũ, irio cia mahiũ. Nĩkĩo tũgombe twake tũtenderete gĩthemba kĩu? Nĩkĩo cia nĩ Na gĩthemba ngona kĩu. Ona karia nĩ mũthuri ũnyuĩte karia wega mũno. Na he mũndũ ũranjũria kĩũria haha, aranjĩra niĩ njĩtagwo Mwanĩki na nĩ maga gwitũ rĩrĩa ndĩrarĩma nĩ maga ngano, no ngano yakwa ndĩkoretwo ĩna umithio. Ũngĩmwĩra atĩa mũtaaramu kũringana na ũtaaramu ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ? Rĩu ũngĩkĩona ngano yaku ndĩna umithio, nĩ kũmaanisha harĩ kĩndũ gĩtarathiĩ wega, either thĩinĩ wa tĩri kana mĩrimũ nĩ yongererekete, ona kana igunyũ iria irĩaga ngano ĩyo nĩ ciongererekete. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ acenjie ngano, ekĩre mũmera wa kanora, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũnina mathĩna macio mothe maramũthumbũra ihinda-inĩ rĩrĩ. Kanora nĩ ĩkũmũthondekera tĩri wake, na kĩmera kĩu kĩngĩ atua kũhanda ngano nĩ akona Nĩ akona maciaro. Hena umithio. Tondũ nĩ maciaro tũrenda. Na bwana Kanora, hihi kwĩ indo ingĩ ũkoragwo ũgĩthondeka kumana na kanora, tondũ ndĩrona kanora ngano ĩrathiĩ ĩkĩrehaga umithio makĩria? Thutha wa kũrĩkia kũmenya maguta ma mena omega 3 rĩ, harĩ maũndũ merĩ ndagĩrĩire kũrora. Ndagĩrĩire kũrora andũ arĩa maroraga marĩaga omega 3, na ngĩthiĩ o rũgũrũ ngĩamba ngĩrora andũ acio, ngĩona andũ acio rĩ, ma nĩ airũ, no nĩ marĩ kaũirũ gathaka mũno kahana ka njũrũri. Ndakompea na andũ arĩa airũ na gũkũ gwitũ tũtonaga omega 3 rĩ, ngĩona andũ arĩ tofauti. Now niĩ nani ngĩambĩrĩria kũmanyua, niĩ ngĩona ndahana ta andũ arĩkũ? Tarĩa. Niĩ ndatendera. Kuma hau ndahotire gũthondeka rĩu maguta ma kwĩhaka. Tondũ kĩagĩrĩire kĩrĩa kĩrathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna kĩo thĩinĩ wa ngothi yaku. Ngĩthondeka maguta metagwo Roslin, moisturizing cream, rĩu macio nĩ meheragia dandruff, thundo, mũndũ ũrĩa enjagwo gũkũ agatũnda, ona wenja na kanyũi ndũngĩtũnda, ũgaikara ngothi ũgacoka ũkeheria mĩgũtha, ũgaikara, ũgakũra with wisdom. Ndio kũrĩ andũ marakũra gũkĩra mĩaka. Gũkĩra akaguthũka kwĩ mĩaka yake. Ĩĩ, ona ena 30 na ahana 70. No o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhũthĩra maguta maku, noguo ũraigua wĩna hinya. Wega biũ. Ona mũndũ agĩkũrora nĩ arona ũkĩrĩ na riri biũ, nĩ mũthuri wĩtungatĩire ũhoro wa ma. Na he kĩũria kĩroka haha gĩkoria, he mwĩroreri witũ ũreita Mwangi wa Thika. Mwangi wa Thika arauga atĩ thirikari nĩ tũtiganĩirie gũkũ na mbura nĩ ĩranyiha, na hihi mũndũ ta ũyũ ũngĩmwĩra atĩa, tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kũnyiha? Mbura nĩ ĩranyiha na tũtingĩhota gũcenjia weather ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ gũcenjia mĩrĩmĩre itũ. Andũ matige gwĩciria atĩ ũrĩmi no kuoya icembe na gũcimba mũgũnda na kũrĩma, tondũ ũguo nĩguo twakorire gũgĩkwo. Andũ nĩ marabatara gũcenjia mũrĩmĩre wao, maingĩre ũrĩmi-inĩ ũrĩa twĩtaga conservation agriculture na zero tillage. Ũrĩmi ũtagũtinda ũkĩruguthania tĩri, na kuma hau andũ nĩ makuona maciaro. Na nĩ ũtaaramu njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũrehera tabarĩra-inĩ o ĩno. Ĩĩ. Aya, mũrĩmi witũ kĩũria kĩroka tondũ ndĩrona mahinda maitũ matũhanyũkĩtie biũ. Hena mwanĩki ũngĩ wa Oloitoktok aroria ĩ hihi angĩenda kũmenya makĩria maũndũ megiĩ kanora angĩkuona kũ kana hihi ũnyitĩkanaga mĩena ĩrĩkũ? Niĩ ngoragwo ndĩ Mũiga, nĩkuo factory ĩtagwo cottage industry, tondũ nĩ ga factory kanini, no nĩ njũĩ nĩ ĩrĩ nene ĩhana ta ya Manuchandaria. Mũiga ũrĩ thĩinĩ wa Keni Nyĩrĩ, na maguta macio ndĩmetaga Keni tondũ nginya kũrĩa processagĩra, nginya kũrĩa ndutaga mbegũ nĩ kũndũ dry. Kũu nĩ nyendaga kuonia andũ atĩ nginya kũndũ kũu kuona ta kũrĩ kũru, kũrĩ indo njega ciumaga kuo. Yeah. Ũguo hena mwĩhoko harĩ arĩmi a bũrũri wa Kenya ona rĩu bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbura? Hena mwĩhoko tũngĩtĩkĩra gũcenjia mĩrĩmĩre itũ. Twĩtĩkĩre. Ĩĩ. Na andũ mangĩenda kũmenya atĩ ũrĩmi ũcio nĩ wĩkĩkaga na mbere, nĩ ũhotekaga nginya kũrĩa gũtarĩ na mbura, no matũkinyĩre na nĩ tũkũmonia ũrĩa twĩkaga kũrĩa Laikipia. Mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũranjũria hihi angĩenda gũka gũthoma maũndũ megiĩ kanora kana hihi nĩ agũthomithio kana ũkũmwĩra aikare o ũguo ahana? Ndingĩrega kũmũthomithia, no ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ angĩkorwo kamũgũnda gaku nĩ kanini mũno, we ndũrĩ mũrĩmi wa kanora. Kanora kendaga mũndũ arĩma kuma ĩka ĩmwe gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩ hihi? Tondũ rĩrĩ, gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ aya mararĩma kamũgũnda kanini rĩ, maciaro mao nĩ manini, na thĩinĩ wa mĩmera yothe nĩ kũrĩ indo ciũkaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ nyoni. Rĩu wahanda gakuota rĩ, nyoni no igũka. No igũka. Rĩu ũgũka mũkagayana. Na no ciũke irie igũtige ũtarĩ kĩndũ. Igũtige ũtarĩ kĩndũ. No ũrĩa ũhandĩte ĩka igĩrĩ ithatũ rĩ, ikũrĩa kĩndũ gakuota na koguo igũtigĩre icio. Na igũtigĩrie kanyamũ onawe ũngĩkorwo. Na ngacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũhe motaro, na nĩ njũĩ arĩmi mangĩtĩkĩra kũmatũmĩra nĩ njũĩ no makorwo magĩteithĩka. Hihi ũngĩkorwo na kiugo kĩrĩkũ he mũrĩmi o wa mũgũnda mũnene, mũrĩmi wa mũgũnda mũnini, mũrĩmi wĩ kũndũ kwĩna riũa, mũrĩmi wa kũndũ kwĩna ũrĩmi? Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi nĩ atĩ tũtige kũgĩa na ciĩgwatio. Ti mũndũ aikare o harĩa arĩ uge gũtingĩrĩmĩka, nĩ kũhiũ mũno, gũtirĩ na mbura, kũu nĩ kwĩgwatia. Arĩmi nĩ metĩkĩre gwĩkĩra nguo cia wĩra aburoni, tũingĩre mũgũnda, tũthikĩrĩrie arĩmi arĩa angĩ ũrĩa mareka, na nĩ tũkũhota kũgĩa na maciaro. Na ta ũguo auga atĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ mũgũnda na hwaĩ-inĩ nĩ njũĩ ona gathuti ta kau wĩnako nĩ tũkũhota gũkorwo nako. Ona kanyama nĩ akwĩrĩra harĩa. Nĩ akũrĩa kanyamũ kega. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico, hihi kwĩna mũndũ ũngĩenda kũgeithia mũciĩ, he mũrĩmi ũngĩkorwo nawe mũteithanĩtie nake? Geithie. No ngeithie mũrĩmi wakwa mbere, my mentor etagwo Mr. Sashon. Nĩwe waheire encouragement mũno ndakora ũrĩa ararĩma, na nĩ anĩmagĩra kanora ũcio arĩ ũmwe. Harĩ shamba ĩtagwo Kisima, na nĩ my mentor, na manĩmagĩra kanora. Ũcio ũngĩ twanga mũtumia tondũ nake nĩ akanyuaga. Nĩ ahũthĩraga kanora? Yes. Plus ciana ciakwa which are major distributors of kanora, na plus andũ arĩa angĩ othe mahũthagĩra kanora, tondũ nĩ mahũragĩra thimũ makanja nĩ mahonire mĩrimũ ta arthritis, diabetes, pressure, those funny funny diseases iroka. Then nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ korwo thirikari no ĩtĩkĩre ĩrore mbeca iria ĩimportaga maguta nacio icikie harĩ ũrĩmi na metĩkĩrie arĩmi mabundithio ũhoro wa kanora, bũrũri ũyũ no wĩhũnie maguta kũringana na mĩgũnda ĩrĩa tũrĩ nayo. Na ĩkorwo ĩkĩ-waste. O hĩndĩ ciothe twagetha ngano mũgũnda ũcio ũikara ũguo, andũ acio mangĩbundithio no mahote kũruta maguta ma kũigana bũrũri ũyũ na gũtwara bũrũri wa na nja, na bũrũri no ũkorwo ũkĩmĩki mbeca nyingĩ na ũgĩsave mbeca nyingĩ. Atĩ kĩhonia twĩnakĩo ithuĩ ene. Exactly. Na ti itherũ kĩhonia twĩnakĩo kĩa bũrũri ũyũ, kĩa ũtonga witũ ona ũgima wa mwĩrĩ. Ti ciugo ciakwa, nĩ ciugo cia ataaramu a ũrĩmi. Ngĩmeta ataaramu nĩ atĩ nĩo makoretwo ũrĩmi-inĩ wa kanora, maguta marĩa mena umithio to mũhuko waku ona ũgima waku wa mwĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ririkana kĩũria kĩa ũmũthĩ kana uge witũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ angĩkorwo we nĩ ũrĩraga maitho ũkĩrenga gĩtũngũrũ, tathiĩ woe kahiũ gaku ũkahake maguta ma kanora na ũkĩrenga harĩa kaĩ ndũrĩra ĩ warĩra na ni njũria. Ngacokia ngatho cia mwanya, thiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera. Ririkana ĩno nĩ ceceni yaku ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ tabarĩra yaku wendete, tabarĩra ya kayũ ka mũrĩmi, harĩa tugaga tũramate mũgũnda tũgacĩre mũhuko. O nginya nĩ mũthenya wa rũciũ, Muthenya wa kerĩ ririkana tũkoragwo tũkĩrora mĩtaratara ĩrĩa ĩragacĩrithia ũrĩmi. Rũciũ nĩ tũgacemania o haha nĩgetha tũkũmenyithie nĩ atĩa thirikari ĩbangĩte, nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na thirikari nĩgetha tũgacĩrithie ũrĩmi witũ. Njĩtagwo Mũciri FM, ngũtige ngakwendera ũtukũ mwega.